Ruhonge rwa urimi rukoragwo ruoete gicunjĩ kĩa 26 harĩ igana harĩ gucangira gukoragwo tonga wa bururi na harĩa gicunjĩ kĩa 7 harĩ igana gikoragwo kiumanĩte na ũkũria wa mahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Afithaa munene kanjũ-inĩ ya kũramata mahũa gũkũ bũrũri-inĩ Jane Ngigĩ augĩte sekta ĩno no ithiĩte na mbere na kwarama na njĩra nene na kũrĩa ica ikuhĩ makoretwo monete thoko nene bũrũri-inĩ wa China. China is becoming one of those go-to destinations, and although China produces their own flowers, they love the Kenyan quality of flowers, and we are seeing this as one of those areas where we can deal with the deficit in the trade between ourselves and the Chinese people. So this is a very exciting market. We have to look at what kind of products they want, what volumes, what quality of products they need there, and then organize their logistics so that we can deliver our flowers in the best possible situation. Ngigĩ augĩte ona gũtuĩka bũrũri wa China nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa monanĩtie wendi mũnene wa kũgũra mahũa ma bũrũri wa Kenya, he bata mabũrũri maya merĩ kunanĩra njũng'wa na nĩguo kweheria igoti inene rĩa kinyeria gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo endia mahũa bũrũri-inĩ ũcio. We are having to pay a 4% levy on our exports to China, and the same does not happen with the Ethiopian flowers. The Ethiopian flowers are going in duty free. So we would like to be accorded the same access. Ningĩ nĩ ugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene kwĩyeheria gwa bũrũri wa Ngeretha thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩgũkorwo ĩgĩthararia biacara ĩno, akiuga harĩ na mweke wa mabũrũri maya merĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti nũmu ĩrĩa ĩgũthaitĩra thoko ĩyo. It would be good for us to have our trade agreement finalized with the European Union as a basis for discussions with Britain over what our long-term trading arrangements with Britain are going to be. But we're hopeful that we won't be facing any problems. Ona gũtario ũguo nĩ orĩtie thirikari ĩtĩkĩre gwĩcũrania igũrũ rĩa gũthundũra mũtaratara wa kũhũra njeki endia mahũa arĩa kaingĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene thutha wa ndosho nditũ iria ciumanaga na ũbangi wa mahũa. So this dilemma that we find ourselves in, where we are primary and secondary producers, means that we do not have an incentive scheme that should be given to any exports that exports 100% of its product. And this is an area that we are expecting government to address through the special economic zones that were enacted at the end of 2013 it was. And we expect that through that special economic zone, we should be able to carve out a special incentive scheme. Mamwe ma mabũrũri marĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩenderia mahũa ni hamwe na Holland, Britain, Germany, Faraja na kũrĩa ica ikuhĩ thoko njerũ ĩrongoreirio gũkorwo ĩkĩmatio na bũrũri wa Japan. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.